Na njire kamwana by the way, kamwana niĩ ndina mbara nake ni. Niĩ ndirauga niĩ ti mbara ndĩraroga nake. Ũguo tũmaũndũ tũu arathiĩ gũtwara TikTok nĩ kũu nĩ kuonania kwaga gũkorwo wĩ mũgimaru hakiri, kwaga ũgima. Niĩ ti mbara ndĩramwĩtaga tondũ we niĩ ndingĩrũa mbara na mũndũ ũtarĩ wa kĩrathi gĩakwa niĩ. Nĩwona? Maybe we no kwake nĩ tharaũ atĩ tũtikĩhũraga ngita ngathi mũgithi kana ngathi kũ, no he ũndũ tũngĩteithania nake. It's true. Nĩ nĩaririe na marakara nginya ndarigũka akĩnyua ndawa cia kĩrĩa gakĩũrire Mathare. Nĩ twakwamba kũroga Mathare agacoka agathiĩ rwĩmbo-inĩ. Rĩu nyambire kwĩyũria kana atanaheo ndawa ũmũthĩ, tondũ niĩ tũtirũĩte nake, ndimũrĩtie kĩũria, ndinamũhũra, ndinamũtwara igoti-inĩ, no gũthiĩ nginya arutage mĩkiha atĩ nĩ mũrakaru rĩ. Angĩrwo nĩ mũndũ arakarĩtie nĩkĩ angiuga atĩ? Ũrĩa ndĩroreire akiuga atĩ nĩ ũiru ndĩramũiguĩra, nĩkĩ nakĩo? Nĩkĩ nakĩo ũngiuga thaa ici atĩ nĩ ngũmũiguĩra iru atĩ nĩ aratwarithia V8, ena nyũmba sijui kũ, araikara Karen, kamwana araikara kũ? Atoko ndaikara kũndũ kwega kũmũkĩra. Atoko ndaikara maica mega kũmũkĩra. Ndakĩmũiguĩra ũiru nĩkĩ? Yes, ũhoro waku mũrori wa Empire TV na tũrĩ atatũ ũmũthĩ. In 3, 2, 1 and action. Yes, ũhoro waku mũrori wa Empire TV, Ũtugi TV na kwa Wadua wa Mwangi. Ithuĩ tũgĩũka rĩngĩ tũgakũra nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo twaranĩte na ithuĩ tũgakinya haha tũkinyĩte na kaitĩo kĩnene kamũiro kiumĩrĩte haha thĩ he kanyamũ kandĩkĩtwo subscribe kahihinye nĩguo hĩndĩ ciothe twakorwo wa kũrekereria gathenema ũgakoragwo wĩ wa mbere gũgĩkona. Yes, na reke mũthĩ tũkinyitane na mũgeni wake na twamwetha mathaa maya mũtukũ rĩ nĩ tondũ mambo yamechemuka. Reke tũnyitane nake tũkĩigue nĩ maũndũ marĩkũ. Ũhoro waku? Ti mũru. Kũrĩ mũndũ ũrakwĩrora rita rĩa mbere rĩ, tondũ wa kamera ĩno ũkĩmũgeithia ũkĩmũra marĩtwa maku. Mwĩroreri ũrĩa wanyona rita rĩa mbere, kũrĩ andũ manjũĩ na kũrĩ andũ matanjũĩ. Amarĩtwa njĩtagwo John Maina kana Wanyagũthiĩ Junior. Na niĩ mwanake wa Maina Wanyagũthiĩ, last born. Nĩguo. Nĩ ndĩĩtaga Wanyagũthiĩ Junior. Yes sir. Kuma itigana maũndũ mahana atĩa? Kuma itigana maũndũ matihana ũru. Ngera Ngai nĩ thengiũ tondũ no akĩmenyereire. Akorwo ndĩ mũgima na ndĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩguo. Ngacokia ngatho kwĩ Ngai. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twanakorwo tũkĩaranĩria nawe nĩ wakoretwo ũgĩtwĩra atĩ nginya nyĩmbo he andũ mararuta nyĩmbo cia baba wanyu na niĩ Maina Wanyagũthiĩ makaruta na matikohete nginya rũtha tondũ nĩwe wĩna nginya copyright ciothe na andũ. No ũrĩa wakĩrĩ hĩndĩ ĩyo narĩ Wanjine na warĩ na marakara mũno na mũndũ ũgwĩtwo Wanjine. Gwaikarire atĩa na ũhoro wa Wanjine? Wa mbere njuge ndiarĩ na marakara na Wanjine, no ciũria ndeyũragia na ciũria ngamũria tondũ no menya rĩu ndũngĩgĩthiĩ ũgĩkama ng'ombe yene ũtahoete rũtha na mwene no ũramĩrĩithia na no ũramĩtuĩra. Rĩu aruta warĩ wakwa cover na ciũria ndamũririe na ndakĩmũria ciũria akĩremwo nĩ gũcokia na akĩhana ta gũkorwo ta arehũra gĩthũri na tũgĩtwarana ũrĩa twatwaranire nake. No rĩu rĩ Wanjine nĩ kamwana kanini. Twakinyanirie nake ngĩona ngũmũnoha tũhũ na ngũthĩnia mwana wene, alafu baadaye njoka kwĩrira nyakinya handũ ngĩona ndĩmũrekere tu eteithie ũrĩa enda gwĩteithia. Hĩndĩ ĩyo wothe nĩ wakiuga ũhoro wa Wanjine, harĩ mũndũ ũngĩ ũkũ approachĩte rĩu na njĩra njega akĩenda kũruta cover cia nyĩmbo cia baba wanyu? After Wanjine rĩ hatirĩ mũndũ ũngĩ ũni approachĩte. No he mũndũ by the way ona kĩrĩa gĩtũma tũkorwo twĩ haha rĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ moĩ nĩkĩ gĩatũma tũkorwo twĩ haha nĩ ũndũ wa kanjama kareta kamwana wa Wanjine. Nĩ watũma ngorwo ndĩ haha by the way, nĩwe watũma mũkorwo mũkĩnjetha. Gĩtũmi gĩa gũgwetha nĩ tũkiuma nginya live ya mũndũ ũgwĩtwo kamwana wa Wanjine na akorwo akĩaria na marakara mũno. Nĩkĩ mũrani na mũndũ ũgwĩtwo kamwana wa Wanjine? Kamwana wa Wanjine niĩ ndiramenya nĩkĩ kĩũru nake tondũ ona akĩaria maũndũ macio mothe akwaragia kũrĩa gũkĩaragĩria rĩ
nyua nä thimå hå rä utaingira handå fulani uigue nä kä kamwana areka na ndaingä ndä må thikä rä irie no ndä å rie ciuria å nä kä kä ramå gia nä kä kä ratå ma hane tagå rå kire ndå industry ino ya music rä gå tirä må ndå å koragwo wä kä ra kä ndå nona no nä aretua nä wä kä ra kä ndå gå tirä må ndå å koragwo ithuothe nä gå thoma tå thomaga å må thä å gathoma å rå cio ngathoma å wanyita yes harä mwä roreri å tarahota kå understand kana gå kä erewa nä atia gå thire rä kamwana wa Jane augire he rwimbo arutite na rwimbo yani he rwimbo ararutire latest release yake ruretwo best arauga ngina nä rwake we muonania kĩna kamwana wa Jane abere rwimbo nä rwake na nä rwimbo rwega na akona ũkĩandĩkĩte rwimbo rũu nĩandĩkĩte wega no rĩu niĩ rĩ gũtirĩ tũraranire nake tondũ ndathikĩrĩria rwimbo rũu rwa mbere ndiarũiguĩte nĩ thimũ ndahũrirwo nĩ andũ ngĩrwo ta thikĩrĩria rwimbo rwa kamwana rũreta best arabu njikaikarĩte he mũndũ wa Kameme andũmĩire audio andũmĩire clip ya TikTok akĩnjĩra bro hebu sikiza hii ngoma ya kamwana uniambie unaisikiaje ngĩrũthikĩrĩria ngĩcoka ngĩingĩra YouTube ngĩrũthikĩrĩria njikaikarĩte ngĩtũmĩrwo message nĩ mũndũ ũngĩ kĩnjũria nĩ aje bro kai kamwana areciриrie atĩa na rwĩmbo-inĩ rũu rwake rwa best niĩ rĩu ngĩamba gũtukanĩrwo tondũ maya rĩu ndarĩ busy wĩra-inĩ ndirahota kũingĩra haha na harĩa gũthikĩrĩria wega rĩu rĩrĩa yakinyire mathaa ma hwaĩ-inĩ rĩ o ngĩinũka ndĩ ngari-inĩ ngĩhũrĩrwo nĩ mũndũ o mũndũ ũngĩ bado akĩnjĩra ta thikĩrĩria rwĩmbo rũrĩa best rwa kamwana wa Jane ũnjĩre rũrathiĩ atĩa ũcoke ũthikĩrĩrie rwĩmbo rwa nyina wa Njoro ũnjĩre rũrathiĩ atĩa ndĩ ngari-inĩ ngĩoya earphones ciakwa ngĩingĩra YouTube ngĩthikĩrĩria rwĩmbo rwa kamwana na ndarũthikĩrĩria ndaikarire thikũ igĩrĩ itarĩ ndĩraria na mũndũ o ngĩrũthikagĩrĩria na ngaigua nĩ rwĩmbo rwe no rĩu mistake ĩrĩa ĩrĩ ho rĩ ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rwa kamwana instruments rĩ ndũngĩmenya nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ndũngĩmenya nĩ melody ya rwĩmbo rũrĩkũ rũroka no ambia kũina rĩ obvious ĩragũtwara direct kũrĩ rwĩmbo rwa nyina wa Njoro melody ya rwĩmbo rũu haya ndathikĩrĩria it was on I think on Saturday ngĩhũrĩra ndiambire kũmũhũrĩra ndambire kũhũrĩra producer wake tũkĩaria nake ngĩmũria tondũ nĩ ũrakĩrekondire kamwana wa Jane rĩ melody mũkĩrekondi nake rĩ waiguire ĩraingĩrana na rwĩmbo rũrĩkũ tũkĩaria ũrĩa twakĩaririe akĩnjĩra hĩ ta thikĩrĩria rwĩmbo rũrũ wega tondũ no mĩa mũndũ no akĩrekondi na haraka ciake tondũ wĩra nĩ mũingĩ menye rũraingĩrana na rwĩmbo rũrĩkũ na agĩthikĩrĩria akĩigua rũraingĩrana na nyina wa Njoro na agĩcoka akĩhũrĩra akĩnjĩra hĩ ndathikĩrĩria nyĩmbo icio nĩ irarĩana rĩu akĩnjĩra nĩ akũhũrĩra kamwana wa Jane mari nake maiguane mamenye the way forward na ngĩkirani na ngĩhorera ngĩcoka he mũndũ ũngĩ ndahũrire after kũhũrĩra producer wake ngĩhũrĩra mũrata wake etagwo Wawaya Wanjirũ Wawaya nĩ best yakwa na nĩ best ya kamwana na tondũ Wawaya nĩ akĩoĩ nyĩmbo nyingĩ rĩ ngĩmũhũrĩra ngĩaria nake ngĩmũria Wawaya tondũ nyona mũrĩ ũratana kamwana rĩ rwĩmbo rũrũ rwake rwĩta best rĩ ũraigua rũkĩingĩrana na melody ĩrĩkũ Wawaya ambire kũnjĩra rũraingĩrana na melody ya rwĩmbo rwa gospel ngĩmwĩra aca ta thikĩrĩria rwĩmbo rũrũ no thikĩrĩrie nyina wa Njoro tũkĩaria twarakĩaririe nake njĩra nĩma nĩ ĩraingĩrana we aria nake mũigua ũrĩa mũkũiguana na story ĩgĩkinya rĩu hau yes no hotire watũra waririe na Wawaya na ũkĩaria na producer wa kamwana nĩ mwacokire mũkĩaranĩria na kamwana wa Jane mwenyewe kamwana ndamũhũrire on Sunday na ona ngĩmũhũrĩra thimũ niĩ ndiamũhũragĩra atĩ tarĩ mbara ndamũhũrĩra tũkĩrũe no rwĩmbo nĩ rwake ndamũhũrire rwĩmbo ta as a brother kana mũndũ mũngĩikara thĩ mũteithani nake mũtare ũmwĩre hana haha athiaga ũũ ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra narĩ bro rwĩmbo rũrũ rwa ũrandĩkire
Oleta Bestly melody nduraigua gitwarana na rwimbo rwa My Dad nyina wa Njoro abire kundugira akinjira we ni njũĩ anga ndũ nĩ njũĩ watho ngĩmera bro niĩ ndinakuhũrĩra atĩ tũrwe unaona aiko mafans othe ndĩ na screenshots ya mafans makommentete TikTok na YouTube na message iria ngĩtũmĩirwo ngĩmũria na rĩko aiko mafans wenyewe nĩ mara comment rwĩmbo rũrũ ruhanaine na rwa Maina wa Nyagũthiĩ melody who are you gũkorwo ũkĩrega na niĩ ndinakuhũra tũrwe ndakuhũrĩra tũteithanie umenye kana studio ũgĩcoka ũgerie gũthondeka melody at least ifuro ndũngĩ handũ gũthiĩ direct kũrĩ rwĩmbo rwa nyina wa Njoro tondũ obvious rũtingĩthiĩ handũ andũ nĩ maramenya rwĩmbo rũrũ ĩno nĩ melody ya mũndũ woete ũkairia comment twist rĩu nĩho mbara yambĩrĩirie mũgĩgĩtindĩkana na kamwana muthia mwakomire into conclusion ĩrĩkũ atĩ tondũ we wakĩmũhũragia gĩthayo nĩ ndamũhũrĩra rĩ ambirie kũndũgĩrĩra nĩomenya niĩ ndikĩrũaga na mũndũ niĩ na ndirũaga na mũndũ ũtarĩ wa rika rĩakwa niĩ akĩambia kũnjĩra akĩrekondi rwĩmbo rũu nĩamenyaga ũrĩa areka nona akĩnjĩra ona agĩthiĩ studio ndarĩ wiki arĩ na timu yake niĩ ngĩmwĩra timu yake gũtirĩ handũ ĩrandeithia niĩ na angĩkorwo ndĩagũteithirie mũkĩrekondi rwĩmbo rũrũ studio rĩ gũtirĩ handũ ĩgũtũteithia koguo ona kũnjĩra timu yaku mwarĩ nayo mũgĩka atĩ ndĩra make sense nĩ niĩ nawe tũikare thĩ twaranĩrie tũmenye solution nĩ ĩrĩ na niĩ ndinakũhũrĩra tũrwe niĩ ndinakũhũrĩra thimũ tũrwe ndakũhũrĩra thimũ tũteithanie tondũ maybe niĩ harĩ ũndũ ũrĩa njũĩ we ũtoĩ hena ũndũ ũrĩa we ũĩ nitũ na nĩkĩo ndakũhũrĩra thimũ mwanake andũgĩrĩire akĩnjĩra nginya ndĩmũtware igoti-inĩ anga twĩke atĩa rĩu rĩ niĩ ngĩrigwo mũndũ aranjĩra ndĩmũtware igoti-inĩ nĩkĩ igoti-inĩ rĩtwaragwo mĩkora andũ arĩa moraganĩte kana andũ arĩa mena criminals no rĩu nĩ wĩini twĩ industry-inĩ ĩmwe ũmũthĩ nĩ ngũhĩtia rũciũ nĩwe ũkahĩtia nĩguo twaririe nake kuma hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici akĩaria mũtirĩ mũra have any conversation nake kiugo kĩa mũico twarĩkanĩire nake on Sunday anjirie nĩ agũikara thĩ athikĩrĩirie rwĩmbo athikĩrĩirie aigua nĩ handũ rũraingĩrana na melody ĩraingĩrana na rwĩmbo rũu rĩ nĩakũmenya ũrĩa gwĩ kana nĩ rwĩmbo akũruta no we anjĩrire ehũrire gĩthũri akĩnjĩra we ndangĩruta rwĩmbo na niĩ wandiĩ ndagarute ndendaga ecirie kerĩ nona niĩ ndingĩoya melody ya mũndũ ndĩmĩ twist nyambie kũina nayo na ndĩramenya rwĩmbo andũ nĩ makũ notice rwĩmbo rũrũ he mũndũ ũinĩte na melody niĩ ngĩmera nĩ sawa ũcio ũgĩthira niĩ ndi ndamũhũrĩra thimũ rĩngĩ ũmũthĩ nĩrĩo maũndũ makĩyumĩririe na mbambia gũcamũka yani wakĩona nginya harĩa live agĩkĩaria agĩkũrongore na agĩkompea nyĩmbo icio na melody yake na rwĩmbo rwake rwa Best andũ nĩ njũĩ nĩ magũkinyĩirie ndeto na we wakiuga andũ makũrie wĩingĩre handũ fulani nĩ hotire gũcomment kana we woire kaũndũ gaka na njĩra ĩrĩkũ niĩ wa mbere ndakwĩra ndigiyanaga na mũndũ ũtarĩ wa rika rĩakwa nona na niĩ the best thing ndekire ndaigua nyĩmbo icio nĩ irarĩana rĩ ndioire kamera tondũ andĩkire na thimũ na ingĩingĩra TikTok na njigĩre live ndaingĩrire social media kũhũra inegene nĩrĩ approach ta mũndũ mũgima nĩ kũmũ approach na mũ approach ngĩmera kama na haha gũthiĩ atĩa nĩ ũndũ wa melody ici no cio gĩthira nina akĩnjĩra ũrĩa njĩrie no cio gĩthi to my surprise niĩ nĩ thimũ ngũhũragĩrwo taingĩra kĩrĩa-inĩ TikTok live wone kamwana atĩ maũndũ marĩa araiga kuhusu arahũra rwĩmbo rwake na akahũra nyina wa Njoro acoka akoya karamu akambia gũtarĩria kũu nĩ gũkorwo ũtarĩ mũndũ matured kũu nĩ gũkorwo na kaũrimũ ka hakiri kũu ũtarĩ mũgima tondũ ndũngĩkorwo atĩ mũndũ nĩ gũgũteithia aragũteithia ũcoke ũthiĩ ningĩ TikTok kũrumana nona no kũringana nawe rĩ ndĩrona tarĩ pressure ya arata maragũtindĩkĩrĩria ũkorwo ũgĩtindĩka kamwana wa njĩ tondũ igua wa mbere wauga
Ũgĩtũmĩrwo nĩ mũrata ũcio producer tuĩka nĩ producer wa Kameme ũgĩcoka ũgĩtũmĩrwo nĩ mũrata ũngĩ ndeto ĩno yothe ti arata maragũtindĩkĩrĩria hau kũrekire kamwana. Okay, one thing niĩ hĩndĩ ngoragwo ndĩ very very busy no nemo nĩ gũkorwo ngĩingĩra online na ngorwo njage gũkorwo ngĩmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũguo nacio makĩndũmĩra rĩ matiandũmagĩra atĩ tondũ nĩ pressure marenda kũnjĩkĩra, mandũmagĩra kũnjũria kana nĩ njũĩ. Nona ona niĩ ndingĩrĩte TikTok kana ngaingĩra YouTube kana ngakorwo ndĩna update ya rwĩmbo rwa kamwana atĩ nĩ nyarutĩte rwĩmbo rũgeni. Ũguo nacio makĩni approach makĩnjĩra atĩ thikĩrĩria rĩ mendaga nĩgetha njigue kũnjũria kana nĩ njiguĩte. Nona yep. Atĩ nĩ mũndũ wandindĩkĩrĩirie atĩ gũkorwo atĩ ngĩmũteng'eria kana kĩ. Yeah. Ĩna andũ arĩa marauga atĩ nĩ wĩirwo ũraiguĩra kamwana tondũ ekĩrĩ igũrũ waku rĩ. Ona ti andũ maraiga kamwana nĩwe ũkire ũguo. Ngwĩroragĩra TikTok na ndĩroreire andi niĩ ndingĩ comment. One thing niĩ ndingĩ comment wana mũtheri. Ũcio nĩ ũrimũ. Tondũ niĩ ona ũngĩingĩra TikTok nĩ yakwa nĩ njĩkĩte video cia rwĩmbo rwa kamwana. No ngorwo ngĩina nyĩmbo ciake ndĩna wĩiru. Ndingĩkorwo ngĩina nyĩmbo ciake ndingĩkorwo ngĩruta ngĩka clip ya rwĩmbo rwake TikTok niĩ ndĩna wĩiru. Ona ũngĩrora YouTube yakwa thaa ici ũrore kĩrĩa tawate kĩrĩa no library ya nyĩmbo iria thakĩte recently nĩ mũgithi wa kamwana na brother yake. Ndirakĩmũiguĩra wĩiru nĩkĩ na ndĩ fan wake. So rĩrĩa ndĩroreire akiuga atĩ nĩ wĩiru ndĩramũiguĩra nĩkĩ nakĩo ũngiuga thaa ici atĩ nĩ ngũmũiguĩra wĩiru atĩ nĩ aratwarithia V8 ena nyũmba sijui kũ araikara Karen kamwana araikara kũ atako ndaikara kũndũ kwega kũmũkĩra atako ndaika maica mega kũmũkĩra ndakĩmũiguĩra wĩiru nĩkĩ. Niĩ ndirĩ mũndũ wa kũiguĩra mũndũ wĩiru ndamwĩra ũguo like a brother tũteithanie. Ndamũiguĩra wĩiru nĩ rĩtwa atĩ gũkorwo atĩ igũrũ waku kana views kamwana ndarĩ igũrũ rĩakwa. Harĩa igũrũ rĩakwa nĩ mũhũrĩre wa instruments. Ena nyĩmbo cigana kamwana andĩkĩte? Ena nyĩmbo cigana wewe nyĩmbo cigana ciake? Ndota gũcitara no nĩ njũĩ kana. Ena nyĩmbo igĩrĩ iria ciũĩkaine. Niĩ ndĩna nyĩmbo 40. Yes no ikorwo itoĩkaine no niĩ ndĩna nyĩmbo 40. Niĩ ndĩyandĩkĩire. Niĩ ndikarĩte thĩ na ngandĩ ndakĩmũiguĩra wĩiru nĩkĩ. Ndakĩmũiguĩra wĩiru nĩkĩ. Tondũ we nĩ amenyekana nginya mbere ya ũrĩa we wakĩambia tondũ wakiuga nĩ wĩra nyĩmbo 40 rĩ we ciaku itirĩ iramenyeka no ciake nona nĩ ciambia kũmenyekana nawe ũkamũigua. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo ndĩmũiguagĩra wĩiru rĩ ndingĩthikagĩrĩria nyĩmbo ciake na ndingĩinaga nyĩmbo ciake niĩ. Nona nyinaga nyĩmbo ciake nginya ngekĩra TikTok unaweza confirm. Tondũ nyendete mũgithi wake ona kũrĩa tũrutaga wĩra no ũmorie thiaga rũcinĩ ngekĩra mũgithi wake gospel kĩgoco ngacoka after kĩgoco ngekĩra mũgithi live ngathikĩrĩria like 3 hours. Ũguo nĩ gũkorwo na wĩiru na mũndũ. Ningĩ kamwana ndarĩ na rĩtwa rĩa gũkorwo atĩ akĩiguĩrwo wĩiru. Yes hana mena marĩtwa yani. Na after this nĩ mũkoretwo mũkĩenda gũkĩaranĩria nake kana mwĩna mũbango wa gũkĩaranĩria nake yani mũtige gũkĩhũranĩra thimũ mũgĩcũgu tondũ andũ nĩ gũkĩaria maragia? Niĩ rĩ niĩ ndaigua rwĩmbo rwa kamwana ĩ ndiathire kũmwanĩka na kũu ũguo ndamũhũrĩire thĩ ndambire kũhũra producer wake by the way tondũ niĩ ndendaga maũndũ maya makorwo me chini ya maji. Niĩ gũtirĩ handũ ndarũa na kamwana na niĩ ngĩmũhũrĩra thimũ ndamenya ndinakũhũrĩra tũrũe mbara ndakũhũrĩra either ũmenye kana nĩ rwĩmbo ũgũ twist melody hanini ndige kũingĩra direct kũrĩ nyina wa Njoro kana ũkĩmenya ũrĩa ũgwĩka na niĩ ũcio ũgĩthira. Niĩ ndiamwĩra nginya arute rwĩmbo rwake YouTube kana atige kũrecord. Niĩ ndirĩ mũndũ wa mũthemba ũcio. Ona niĩ mũthemba rũciũ nĩ ngahĩtia na kamwana ũcio tondũ nĩ rika rĩakwa rĩ kana akorwo ndĩ mũkũmũkĩra okĩanjĩre. Yeah. Niĩ gũtirĩ handũ ndarũaga na kamwana niĩ ndĩ fan wake.
mimi nimfuata. Nimfuata mpaka TikTok nimfuata. Na Wanjiru wa no akwire. Age post kedo taru Wanjiru wa no posta video makina nake handu no nginya ka comment. Yep. No comment dina Wairu. Atire. Na rĩu after wĩrorera kĩrĩa TikTok yake wakĩona ũrĩa we ũndũ ũyũ ũkĩoire kana mũbango yaku rĩu next nĩ ũrĩkũ? Niĩ rĩrĩa ndĩrorire TikTok nĩrĩ wambere nĩ kũmakamakire ambia kũhũra nyĩmbo akiugaga anga nĩ araihũrwo Wairu anga nĩ areka atĩa niĩ no gũkira ngirire arĩ na mũhũrĩra thimũ kana ni ngĩingĩre TikTok kiuge kĩ kana kĩ nona no ũndũ ũcio nĩ ũndũrire tondũ kĩkondera kũhũra thimũ ngũteithie no angĩkorwo mafans nĩ mara notice kagonia ndũkauge atĩ nĩ kũmĩigĩra ndamĩigĩrĩra kuona screenshot ya comment kĩmũra rũmbo rũrũ rĩ ĩyo nĩ melody ya Maina wa Nyagũthiĩ ndacoka ndatũmĩrwo message nĩ mũndũ ajira melody ĩraingĩrana na rwĩmbo rwa Maina wa Nyagũthiĩ ũguo niĩ ndĩramũhũragĩra ndĩmũteithie ndĩramũhũragĩra tũrũe mbara wanyita niĩ tũtingĩrũa na kamwana niĩ tũtingĩrũa na mũndũ tarĩu niĩ njĩraga andũ aya mareũkĩrĩria thikũ ici hĩndĩ ya tene hĩndĩ ya my dad ndũngĩaiguire melody ya mũndũ ĩrahanana na ũrĩa ũngĩ mũndũ angĩatungire rwĩmbo rwathikagĩrĩrio nĩ hakuhĩ aini ta 50 na maina nyĩmbo me handũ hamwe tondũ tene gũtiakoragwo atĩ noguo andũ macemanagia irabu-inĩ gũthikĩrĩria nyĩmbo kake macemanagia gĩthaka-inĩ handũ hahoreru piũ nĩho mandĩkagĩra nyĩmbo mũndũ agathikĩrĩria rwĩmbo rũrũ ũkaigua kana rũraingĩra na melody yamo rũgĩthiĩ studio rwĩmbo rũu nĩ hit na gũtirĩ mũndũ wakũria kĩũria no thikũ ici rĩ mũndũ nĩ tunge rwĩmbo rwake ndangĩenda kwĩra mũndũ ndangĩenda kwĩrwo nĩ mũndũ ĩno nĩ comment ya kĩrĩa ya TikTok akiuga melody ira sound the same na ni fans yake no maramwĩra atĩ melody na sound the same anyita na niĩ ndiramũhũragĩra thimũ tũrũe thaa ici ũngĩgĩa na kanya ga gũikara thĩ na mũndũ gwĩtũka mwana wa Jane ũngĩenda gwĩka atĩa nake kana ũngĩmwĩra atĩa kana mũngĩbanga atĩa nake? Ndingĩikara thĩ nake niĩ tondũ enyonirie ti mũndũ mature tũngĩikara thĩ nake twarie the first thing ndekire nĩ kũmũhũrĩra thĩ ti gũthiĩ TikTok ũguo kĩndũ kĩngĩ nake angĩrekire rĩ nĩ kũni approach anjĩre bro wacha ingoma ndĩ kana anjĩre atĩrĩ heke njoke studio ndĩrũcenjie ona na rĩu gũthiĩ kũruma na TikTok niĩ siwezi kaa chini naye tũtiratwarana tũgĩkiuga nĩ kũrĩkĩrĩria tondũ yakĩona nginya nĩguo gĩgĩire na nduma nĩguo tũkire rĩ nĩkĩ gĩ studio we on your side nĩkĩ ũbangĩte kũrekereria? Already nĩ nyingĩrĩte studio na shoot video very soon maybe this week kana next week na ngũca ngoma na nĩ rwandemano ũgĩkorwo atĩ nĩ maũndũ magakĩgera kana nĩ rwagĩkĩire? Niĩ ndikoragwo na ũrimũ ũcio ndakora niĩ ndĩ mũndũ mũgima na we nĩ ngoretwo kuma tene kuma ndĩ mũnini tondũ na my dad agĩthiĩ gũperform twathiaga nake so nimesoma vitu mob na nĩthomete gũthikĩrĩria na nĩthomete kwĩrwo na nĩthomete ndahĩtia ngĩrwo ndahĩtia na ngathikĩrĩria so niĩ ndingĩina rwĩmbo atĩ rwa gũtemana kana nyingĩre TikTok nyambie kũruma mũndũ niĩ ndaina nyĩmbo cingĩthikĩrĩrio nĩ mũndũ na igue kwaria mũroreri ũrakwĩra rita rĩa mbere na shabiki waku harĩa atarĩ aragũfollow angĩkũnyita na njĩra ĩrĩkũ? Mũndũ maybe arakĩenda gabiacara mũkĩruta wa na namba ya thimũ ũragĩkorwo no wende kũheana? Mũndũ wanyona rĩa mbere ndĩtaga wa Nyagũthiĩ Junior everywhere YouTube wa Nyagũthiĩ Junior, TikTok no manjĩre Starboy kana King Johnny, Facebook Johnny Joene Johnny Starboy ni namba ya thimũ na mũndũ angĩigua no okay kũrĩ andũ mendaga gũikara makĩaragia na
na mũndũ no ahũrĩre thimũ. Namba yakwa nĩ 0759 173 001. Na njĩre kamwana by the way, kamwana niĩ ndirĩ na mbara nake ni niĩ ndirauga niĩ ti mbara ndĩraroga nake. Ũguo tũmaũndũ tũu athiĩ gũtwara TikTok nĩ kũu nĩ kuonania kwaga gũkorwo mũgimaru hakiri, kwaga ũgima. Niĩ ti mbara ndĩramwĩta tũrũe niĩ ndingĩrũa mbara na mũndũ ũtarĩ wa kĩrathi gĩakwa niĩ. Ona maybe we no kwake ni thara watu tũtikĩhũraga ngita ngathi mũgithi kana ngathi kũ, no he ũndũ tũngĩteithania nake. It's true. Nĩ nĩaririe na marakara nginya ndarigũka akĩnyua ndawa cia kĩrĩa kakĩũrire Mathare. Nĩ tũkwamba kũroka Mathare agacoka agathiĩ rwĩmbo-inĩ. Rĩu nyambire kwĩyũria kana atanaheo ndawa ũmũthĩ, tondũ niĩ tũtirũĩte nake, ndimũrĩtie kĩũria, ndinamũhũra, ndinamũtwara igoti-inĩ, no gũthiĩ nginya arutage mĩkiha atĩ nĩ mũrakaru rĩ. Angĩrwo nĩ mũndũ arakarĩtie nĩkĩ angiuga atĩ kamũira kamwana arĩtie TikTok rĩ, we nĩ ũroĩtwo na mbara nake? Mafans matiroĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũroĩ tiga niĩ producer wake na Wawaya. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũroĩ. Na rĩu producer ekuga atĩ? Producer nĩ etĩkĩrire. Na rĩu solution yake kana arakiugire atĩ fine nĩ mũregete kwaria nake after that? Solution nĩ kũrehwo nĩ mwene rwĩmbo. Niĩ ndarũthiĩ ũguo, niĩ ndina mbara nake, nĩ ahũre rwĩmbo. Angĩkorwo nĩ rũgũthiĩ rũmũhe rĩtwa rĩ, endelee. Niĩ ti mbara ndĩrarĩ nake. Na angĩkorwo he mũndũ mafans yake maraigua nĩ mahĩtĩirio tondũ ndĩramũririe rĩ, well and good, I'm sorry. No andũ nĩ monanagia ũgima. Mũndũ akwĩra mahĩtia maku tiga gũthiĩ atĩ whether sympathy kũrĩ mafans. Na nonire brother yake bado nake ũrĩa arekire. Si brother yake pia alikuwa TikTok. Kadoe. Nĩ kũrega warega gwĩka. Nĩũĩ? Unajua? Mũrori ndĩkĩtwo mũndũ ũtoĩ ũhoro wa brother yake na story ya Wacuka. Mũtoĩ. Rĩngĩ mũrori haha nĩ rĩa mbere kũigua. Nĩ maingĩre TikTok methe Waithaka wa Jane na Wacuka makomona. So gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia, na wĩra mahĩtia ti kũhũrwo wahũrwo. Hiyo case hata by the way hakuna mtu angenotice, ni mimi producer wake na yeye, watu watatu. No mahĩtia make nĩ gũka rĩu publicly TikTok ũkĩaria? Mahĩtia make rĩ nĩ kũrakario nĩ ũndũ hatarĩ na kũgũrũka kũragĩtheka. Nĩ ũrĩa ũrakĩaria rĩu kirega kĩbidi mũndũ atheke, no kamera tũkĩrĩkĩtie reke director wakwa orie kĩũria. We ũrona tarĩ ũgima kĩhũthĩre kiugo kĩu na matikauge ndatũũka. We ũrona tarĩ ũgima ũndũ aini aya handũ ha makore mũndũ, handũ ha mahũrĩre mũndũ thimũ kana makore mũndũ maroka kũmwanĩka TikTok? TikTok rĩ mostly ĩkorwo ĩrĩ ya ciana, nĩ ũguo? Ĩkoragwo ĩrĩ ya ciana, ti andũ mena hakiri. Na nĩkĩo wona ũrimũ mũingĩ ũkoragwo TikTok nĩ ndũkoragwo atĩ kũndũ ta YouTube kana kĩ. Nona? Tondũ mũndũ nĩ athire akaina kaũndũ funny agatrend. Mũndũ nĩ athire akaria kaũndũ funny agatrend. Tondũ mostly andũ aingĩ arĩa maratrend TikTok ti ũndũ atĩ serious, nĩ jokes, comedy, vitu kama hizo. Nona? Rĩu mũndũ ta kamwana agĩthiĩ kũnegena TikTok nĩrĩ, akũnegenagĩra ena namba yakwa ya thimũ nĩ angĩnegeneire thimũ-inĩ. Nona? Agũthiĩ akwĩyonania ũrĩa atarĩ mũgi, nĩ ũkona ũrimũ. Na tondũ kamwana nĩ ekwĩrorera maybe rĩ, tharo wa kamera ĩno ũkĩmwĩra ciugo ciaku cia mũthia tũkĩo nĩ kũhinga? Kĩndũ ingĩmwĩra rĩ, wahĩtia ũngĩrwo no wahĩtia rĩ, mũndũ nĩ ageragia gwĩciria ndahĩtia nakĩ. Nona? Twĩ industry-inĩ gũthoma, nĩma handũ mainire mbere itũ. Nona? Na moĩ maingĩ gũtũkĩra. Niĩ makire ndona ya karamu atĩ gũtũthomithia.
arathomithia mafans ni maina mafans ni matugaga nyuma makaingira studio followers yake ri ni andu maingira studio guthomithia kuina ka kurecord kana ki mafans yake ni aguthikiriria rwe nini ni afati athomithie na ni ndangithomithiria TikTok ni anipate mali niko nimpate mali yako kana ahurire thimu yes koguo wauga on your side project tweterere rwimbo ruru roka very soon na tukirikiriria niguo magitikie ni weri ta tuhutirie nyina njoro ndamahutirie ka ndemuinire tuinire nyina njoro tiga kuna tari kurota niye nendo atumiri ngauheru thangone ciari ni kwaramire riwona wira ndikwenda oya service yaku nyina wa njoro kirori giaku nie ndigutwarithia ringi yes thaa ici reke rĩu tuoherere apart from that nĩ ũndũ wa ndaririkana kaũndũ-inĩ rwĩmbo rũu nĩ akora thikũ ici andũ makĩina rwĩmbo ta rũu wa gweta nyina njũrũ hena reke tuge ciugo hithanie wega na ũgĩ cia maũndũ marĩa marakĩhanĩka thaa ici no thaa ici ũrakora nginya mũndũ akĩina araruta kiugo tu ũrĩa gĩkĩhana we on your side kaũndũ gaka ũkoya na njĩra ĩrĩkũ kwĩragwo atĩrĩrĩ weni nĩ thabarĩ nona na ũkĩenda kũina kĩndũ kĩaka ũnenda gũthiĩ kũndũ kũraihu rĩ kĩrĩa ũratunga rĩ gĩcokagĩre maita merĩ ũmenye kana nĩ kĩndũ gĩgũthikĩrĩrio ũmũthĩ rũciũ gĩtigathikĩrĩrio nĩ mũndũ nona kana nĩ kĩndũ gĩgũthikĩrĩrio nĩ mũndũ volume 0 nĩwanyita tondũ he nyĩmbo irainwo nĩ andũ ũkarigwo mũndũ araiga atĩa ona ndũngĩthikĩria rwĩmbo rũu maita na rwĩmbo rũu rũngĩkĩrwo handũ station-inĩ nĩ gũcenjagia station ũgathikĩria station next nona na wakora mũndũ ũcio araina thikũ igĩrĩ agakorwo nĩ eherera industry so mũndũ agĩtunga rwĩmbo rwake rĩ tia kũina atĩ nĩgetha ũgĩetha ngumo ina tondũ kĩndũ kĩu gĩ thĩinĩ waku na nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩina matukũ maingĩ nĩũrenda gũkorwo ũgĩthikĩrĩria matukũ njĩra atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrũ rwa John Ndemithio ũtangĩthikĩrĩria maita merĩ thaa ici atire rwa George Wanjaro atire rwa Kĩnuthia atire aini arĩa maroka thaa ici nĩ andũ aigana ũthikagĩria nyĩmbo cio maita merĩ matatũ nĩ anini mũno so andũ nĩ matunge nyĩmbo na ũgĩ matige gũbuata atĩ tondũ nyonaga andũ aingĩ tondũ maiguire Jose aina ngakĩ namo Jose gatutura namo kama mũkobetie ũtithiaga ũguo ina tondũ kĩndũ kĩu gĩ thĩinĩ waku na nĩguo tũtigagĩkũrakarie mũno rĩ ta tũhutirie thaa ici acani atatũ kana nyĩmbo ithatũ thaa ici ciragũkenia cia aini aya mokĩte thikũ ici o ĩnĩ wa mbere wenda cia aini arĩa marĩ atene kana aini arĩa thikũ ici thaa ici we thaa ici aragĩkorwo nĩ atene maragũkenia no nĩ thaa ici nyĩmbo iria we ciragũkenia ngoro-inĩ yaku wa mbere nĩ ndĩ fan wa Samindo nĩ thikagĩrĩria nyĩmbo ciake hena Waithaka wa Jane nĩ ndĩ fan wake by the way nĩ thikagĩrĩria nyĩmbo ciake mũno the next nĩ thikagĩrĩria nyĩmbo cia my dad na ngathikĩrĩria nyĩmbo ciakwa bado nĩguo ke tũge hau ha Your Dad nĩ rũkũ rũgũkenagia mũno kana favorite yarĩ ya Your Dad na thaa ici nĩ ũrwendete he rwĩmbo rwĩtagwo mwana ũtarĩ ithe andũ matirũĩ mũno no nĩ ndĩrwendete na kairĩtu warĩ wakwa tũhutirie kairĩtu warĩ wakwa kairĩtu warĩ wakwa ũkĩnyitwo nĩ mũcang'ang'o gĩtuĩka wenda njerũ no kĩri wone riko kĩana na matatũ cia rũirũ na gĩthũrai ũrĩa wakwarĩria Karimbu ena bathi ũrĩa wagũthekia ingĩra na ũikare thĩ yes no togo wakĩigua tũtigũkĩongerera na kana tũkĩrutarute o haha werorera video no na gĩtĩo kĩnene subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe tũkĩrekereria video ugakoragwo wĩ wa mbere gũkĩmĩamũkĩra na hau thĩ waigua nĩ ũgwĩta arata erĩ atatũ moke onao makĩone
no tucokie ngatho muno na ningi kahinga uri wakurehera rugano ruru muthenya wa muthi ningagitwe Joe the big boss na tukirikia ciugo cio waigua ti ciakwa ti murugamo wakwa kana wa Temple TV Utugi TV kana kwa wandu wa Mwangi no ni woni wa Maina wanya guthie njuma ucio ni guoya guoya tamario gako ne bara na mera tuigua bara igithura itokoya nduthi tugathie kuo ona ko nyuma na nduthi ngithire TikTok nayo tamirwe tukigana na hau ni tafadhali ti bara tuma ko ndo kona bara tu ni guteithania andu mateithanagia industry-ini ino taru nguria wewe wa wi Temple TV uria nake Utugi TV ungikorwo he andu wa shoot video wa shoot yoru akwire ri ukambia kumuhura ngundi aguthie TikTok kuganga uyu aranjirie ndirekirie ati akona kitu kama hiyo niguo andu mahuthire haki na mahuthire ugi Rako mundu ti mugima ri nyatie guthie kama maundu mangi awe sabithia mwenye na kuimithia gitio mundu akwa ti mugima ugiatarwa gimari Ibara ndio no guthekora theka ndio ndagwithikiriria tukire kana ngira hindi githeka na muge follow page na muge subscribe asante